muthuri we na 5 kana mutubia we na 5%. Nĩ gĩikaro kĩa atongoria kuuma gicigo kĩa gatagati wa bũrũri kĩrĩa gĩtĩtwo mawakiri arĩa marathũrima hamwe na atongoria aya riboti ya kamiti ya BBI. Atongoria aya nĩ manyitĩte mbaru kuongererwo kwa ihinda rĩa wĩra rĩa kamiti ya BBI, makiuga andũ arĩa magĩrĩirwo kuongererwo ho nĩ ataaramu. Already timu nĩ ĩkĩte atĩa? So already nĩ extended. You know, in law it is called void of issue. The issue does not arise. It is already there. Mwena wa kanitha naguo nĩ ũreganĩte na kamiti ya BBI kuongererwo ihinda, makiuga gũtirĩ ũndũ mwerũ mekũrehera Kenya, kũrĩa mũtongoria wa ACK Mũthikabu Jackson Ole Sapit augĩte kamiti ya BBI ĩhana tarĩ atongoria Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta, ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũcenjio. Kwa hivyo labda kwa mtazamo ya wengine iliwacha sehemu zingine ambayo labda hawakilishwi na wao kimacho ya kisiasa. Kwa hivyo nasema tungepata timu jipya ambayo itapata wider representation. Atongoria aya maugĩte mena mendekithia marĩa marona magĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa riboti ĩno, marĩa megũkorwo magĩthomithia mũingĩ kiumia gĩũkĩte, kũrĩa marenda kura ya mawoni ĩtabanio tũtakinyĩte gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Koguo as early as next week nĩtũkwanjĩrĩria gũthiĩ county by county na nĩtũgũkorwo na town hall meetings every county na iria nene nĩtũkuongerera nĩgetha tũhote kũria andũ aitũ. Riboti ĩyo nĩ munyu maugire ũguo wendekithia witũ ndũngĩkorwo arĩ tuige ũhoro ũyũ atĩ ũgekwo hingo ya gĩthurano. Ũkwenda gwĩkwo mbere twethe kĩhonia nĩgetha tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ tũkorwo nĩ twethete ihonia cia maũndũ marĩa mothe matũrehagĩra thĩna. Oho nĩ marendekithia gũcenjio kwa mũtaratara wa ũtongoria, makiuga ũrĩa wĩho nĩguo cũgagĩra ngũĩ hĩndĩ ya ithurano. Akorwo bara yumaga nĩ ũndũ wa gũkorwo na gĩthurano gĩa president rĩ, kaĩ mũtangĩtigana nakĩo tũgĩe na gĩthurano gĩa kĩrĩa ikoragwo South Africa gĩa prime minister gĩa parliamentary system, nĩgetha mũndũ o wothe thutha wa gĩthurano akaigua nĩma thirikari-inĩ kana he mũndũ wao wĩ thirikari-inĩ. Ona ũtongoria wa ndini ya Gĩithĩramu SUPKEM nĩ ũreganĩte na kuongererwo kwa ihinda rĩa kamiti ya BBI, ũkiuga kamiti ĩyo ndĩrĩ ũndũ mwerũ ĩkwĩra Kenya kuuma harĩa matigĩire. Rĩrĩa ndereti ya BBI yambĩrĩirie kũrĩ arĩa mamenyitaga guoko na kũrĩ arĩa maregaga, rĩrĩa yarugũririo kũrĩ arĩa maugaga yagĩrĩirwo kũgerera mbunge na arĩa maugaga yagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ kura ya mawoni, rĩu nditimũrano njeru nĩ igũrũ rĩa ihinda rĩrĩa rĩhetwo kamiti ya BBI kuuma thingira wa iregi. Kanitha kiuga kamiti ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie wĩra wayo. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.